Hi people. Bado atia? Mko sawa? Yes, karibuni sana. Njĩtĩtie na ũtheri mũingĩ ũguo, lakini mtaturuhusu tu kwa sasa tu, especially mimi nakaa giza. I apologize for that. Nakuanga mweupe. Oh. Oh, hata nyinyi mnajua. Yaani unakuanga mweupe. Hai. Ama ni nini? Ama ni hapa kuna giza. Anyway. Mũrĩega andũ a Ngai. Please talk to me. Njĩra ũrathikĩrĩria wĩ ha nĩgetha tũmenye andũ arĩa me kũrĩa Bahrain, andũ arĩa me kũrĩa Saudi, andũ arĩa me kũrĩa Qatar, andũ arĩa me kũrĩa Sweden. Toto, chunga usigonge hii. Yes, twĩ haha na tuoka kũrora mũrata witũ. By the way, tuoka kũngetia mũrata witũ na niĩ hakwa nĩ mũrata mĩaka 13, 13 years back. Ĩĩ nĩguo twamenyanire na mũrata ũyũ na mĩaka 13 ti mĩaka mĩnini na koguo tũgacokeria Ngai ngatho hingo ciothe nĩ ũndũ wa maũndũ mothe na nĩ thutha wa kũnyita riboti nditũ mũno na ĩranditũhĩra, riboti ĩrangorire na kĩmako kĩnene mũno makĩria. He maũndũ magũkoraga magakũgegia ĩkabidi rĩmwe na rĩmwe ũmake. Rĩu koguo rĩrĩa ndĩrakĩnyitire riboti ndĩrakiuga nani nĩ ngũka nĩgetha one ng'etie mũrata ũyũ na nĩ wega ndĩmwĩre andũ a Ngai hĩndĩ ĩrĩa muona mũndũ akira, muona mũndũ nĩ akira na mũndũ ũcio nĩ mũraragia kana mũndũ ũcio nĩ araragia kana mũndũ ũcio nĩ arakoragwo e active but all of a sudden muone athiĩ silent, tũtibataire gũkira, tũbataire gũcaragia mũndũ ũcio nĩ tondũ rĩmwe na rĩmwe he kaũndũ kangĩgũkora ta karĩa karakorire mwarĩ wa ithe witũ gatũme akire atarĩ na wĩki na ũndũ ũngĩ angĩhota wa gũthiĩ live gũtũngana na andũ arĩa makoragwo kuo ithuĩ tũtekũmenya. Twĩciragie ng'ania nĩ eherire TikTok, ng'ania nĩ eherire Facebook, ng'ania nĩ eherire YouTube, ndaragia, nĩ akirire, ndamenyekaga kũrĩa athire, na rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ kĩũndũ kĩamũkorire. Kĩũndũ kĩrĩa gĩakorire mũndũ gwĩtwo Winnie no gĩkore mũndũ o wothe thĩinĩ wa thĩ harĩa ũrĩ. Rĩu koguo ambai mwĩtane, no ũshare link ĩyo nĩgetha tũtarĩrio wakamũira Winnie arĩtie tondũ ndĩrenda tũtarĩrie ũrĩa gwathire. Winnie nĩ ũmwe wa cambĩki aitũ a kũrĩa TikTok na kũrĩa YouTube. Kwa ihinda rĩrĩ twĩ live YouTube, ndona YouTube nĩkuo kwega tondũ video no ũhote kũmĩkĩra handũ hangĩ o hothe no ĩ-downloadĩke. Rĩu koguo andũ arĩa marĩ kũrĩa WhatsApp, twĩna WhatsApp group by the way ya kũhoyanagĩra na kũririkanana na gũthaitanĩrĩra na kwendaga kũmenya ũmwe witũ atuĩka atĩ ndarĩ active, tũkahoyanĩra tũkaririkanana na kũu nĩ ngwenda we link ĩyo wikĩrie mũndũ wothe wĩ kũu ndagweta kũrĩa Gulf, Gulf handũ o hothe, diaspora handũ o hothe, ũmũikĩrie nĩgetha tũcire. Nĩ wega andũ a Ngai twarie, nĩ wega twĩrane tũũndũ tũigana ũna na nĩgetha tũhote kũmenya ũrĩa tũgũtuĩka family na tũgũikara twĩ families. Of course nĩ njũĩ kwĩ ngurubu nyingĩ mũno mĩena ĩyo yothe, no na kũrĩ onacio nĩ wega tũkorania atĩrĩrĩ, maũndũ makinya handũ fulani rĩ, to a point atĩ gũtuĩke mũndũ hihi maitho nĩ mora rĩ, mũndũ ũcio angĩkorwo gũtirĩ ngurubu ararĩ kana gũtirĩ mũndũ maroraine nake rĩ, angĩrora nakũ? Macio nĩmo maũndũ marĩa ngwenda twĩyũrie. But before then he rũgano ndĩrenda tũheo nĩ Winnie na nĩ rũgano rwa mwanya mũno makĩria. Na Winnie ũyũ mũrona haha nĩ mũndũ ũkĩgereire I mean within a short period of time mũtũrĩre wa mũndũ ũgacenjia. Niĩ ndatigire tũkĩaria na Winnie and I don't know whether I can recall video ĩrĩa twekĩte live. Nĩ ũkũririkana Winnie twĩ kũrĩa Malindi harĩa ũguo handũ swimming pool-inĩ ndĩ TikTok live Tũgĩtereta nawe na inyuĩ through TikTok. In fact ona ndatigĩte tũgĩka mathabu ma ũrĩa ũngĩambĩrĩria gwĩka investment. Nĩ ũkũririkana? Niĩ ndeto iria iracokire kũngora nĩ kũigua Winnie Kenya. Nĩoka na okĩte na ndimenye na ndĩraigua ndĩna haha B Center na ndeto iria ningĩ ndĩracokire kũheo ndĩroiga aca no reke niĩ mwenyewe thiĩ ngore Winnie andarĩrie kahora. Arĩa mamũĩ kũrĩa TikTok etagwo Kenny Finest na arĩa mamũĩ kũrĩa Facebook ndiũĩ kana ĩtagwo Kenny Finest. Winnie Simons. Winnie Simons kũrĩa YouTube ĩtaga? Okay, fine. Haya. Good. Koguo karibuni sana. Thank you muno Wangeshi Murage, akina Brendo, akina Phyllis, akina Gladys, akina Ann, akina She, akina Jane, Elizabeth, andũ arĩa me kũrĩa Damam City. Asanteni sana Regina David, thank you nĩ ndakuona. Rĩu tareke tũingĩre kwĩ Winnie nĩgetha tũtarĩrie nĩkĩ gĩkĩ gĩathire na mbere. Winnie, karibu sana na ũgĩe na ujasiri wĩyũmie. Ngwĩraga nĩ wega kwĩyũmia hingo ciothe tondũ ngoma ndendaga mũndũ ũtareyũmia ndakamũtĩkĩre advantage nĩguo? Exactly. Yes, na wananĩrĩre. Wambe ũmageithie ona ũkorwo ndũramona. Habari zenu, naitwa Winnie ama Ken Finest, jina ya TikTok, na ni mimi huyu sasa. Niko na a short history but a very painful one, but nashukuru Mungu kwa yale ananitendea. So Winnie, uga twarie Gĩthweri? No twarie Gĩkũyũ. Nĩkĩo kĩu. Twarie Gĩkũyũ? Haya, tũkĩaria Gĩkũyũ. Rĩu Winnie ta twĩre atĩrĩrĩ, niĩ ndatigĩte wĩ Kenya. Wathire atĩa Gulf na wathire bũrũri ũrĩkũ? Na niĩ ndagũtiga wĩ sawa, nĩkĩ kĩu kĩngĩ gĩacoka gũtũma Winnie acoke Kenya na acoke atekuona? Okay, Gulf ndathire through a connection ya my friend. Although nĩ kũrĩ cousin yakwa tũrarĩ nake kuo. Ndathire bũrũri wĩtagwo Bahrain kũruta wĩra. Na ngĩruta wĩra mwaka ũmwe na mĩeri 4. Na wĩra warĩ mwega ndingĩ complain. Nginya hĩndĩ ĩrĩa harakinyire handũ ndĩrarwara. Wathire rĩ? Ndathire 2022 July. 2020, koguo last year July. Yeah. Nĩ ũrarutĩte ihinda rĩa mwaka mũgima? Ĩĩ, nĩ ndĩrarutĩte mwaka mũgima. Na nĩ mwaka mũgima na mĩeri 10 ũguo. Nginya harĩa harakinyire. Ũrarĩ nyũmba kũrĩa mũndũ atwaragwo kana nja? Ngĩthiĩ ndathire ngĩruta nja mĩeri ĩigana ũna. Ngĩcoka ngĩona. Ũgĩthiĩ wa nyũmba, eh? Wa nyũmba nĩkuo ndĩrarutaga. Na ũrarĩ wĩra mwega ndingĩ complain. Tondũ nĩ makĩnyitire wega. Na tũgĩikarania nao na tũkĩendana nao. Thĩna wokire kũrwara, hau nĩho thĩna waumĩire. Rĩu ta twĩre atĩrĩrĩ, niĩ ndatiga tũkĩaria mweri wa 7, akorwo ndingĩriganĩrwo kwarĩ July. What then happened after that twaria? Okay, twaria kuma hau. Tondũ akorwo no mũririkane andũ aitũ, Kieni Finest is one of those people makoragwo me active mũno thĩinĩ wa nyamũ ciakwa cia TikTok. Na actually I took time kũmenya atĩ nĩwe. Niĩ ndonagwo Kieni Finest ũraria no ndiahotaga kũmenya kana nĩwe. So then? Okay, kũrĩa bũrũri wa Bahrain twarĩ summer. Na yathira twaingĩrire winter. So mũthenya ũmwe rũcinĩ ngĩũkĩra itaraigua wega. Ndokĩrire ndĩna muscle pain, dizziness na fever na headache. Na ngĩthiĩ ngĩra boss ngĩmwĩra ndiraigua wega. Na kũrĩa wauga ndũraigua wega kana nĩ mũtwe kana nĩ ũheagwo Panadol. So athire akĩhe Panadol, akĩnjĩra thiĩ hurũke mathaa 2 3, njoke njoke wĩra-inĩ. Okay, nĩ ndagĩthire na ngĩhurũka mathaa macio 3. No ũrĩa ndahurũkire rĩu nĩguo ndaiguire biũ muscle pains ciĩna ruo mũno. Na ngĩcoka oho ngĩmwĩra ndiraigua wega. Akĩnjĩra njeterere ciana ciake ciũke cindware thibitarĩ. No ndiatwarirwo. Na maikarire one week matarĩ mandwara thibitarĩ. O ũrĩa twaikara that one week noguo mwĩrĩ wakwa wathiaga ũrĩ weak. So nginya handũ hakinyire ndirahota kuma ũrĩrĩ. Rĩrĩa monire ndĩ serious nĩrĩo mandwarire thibitarĩ. Na ndagĩtarĩ agĩgĩthiĩ agĩthima akĩona pressure yakwa yarĩ above normal tondũ amĩtire ĩrĩ hypertension. Na akĩnyandĩkĩra ndawa. Okay, rĩrĩa onire pressure ĩ hypertension, nĩ anjũririe kana mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩ ndarĩ pressure. Ngĩmwĩra nĩ ndarĩ na pressure due to pregnancy. No gũkũ Kenya ndagĩtarĩ manjĩrire tondũ pressure yokania na pregnancy nĩ kĩndũ ingĩhota gũ control. So it was not monitored. Ndiakorirwo ĩkĩmonitor na ndiakorirwo ĩgĩ control. Ũguo ndiaheirwo ndawa. So between that was 2018 nĩrĩo ndarĩ na pressure. So between 2018 na 2022 pressure yakwa ndiakoragwo ĩgĩ control kana kũmonitor kana ĩrĩ igũrũ kana ĩrĩ thĩ. Rĩu nĩkĩo gĩatũmire anjĩre nĩ ũndũ wa kwaga kũmonitor na gũ-control nĩkĩo ĩrĩ hypertension. Rĩu kũrĩa waiga waturwo nĩ kĩ nĩgetha ũheo Panadol nĩgetha ũcoke ũtwarwo thibitarĩ? Muscle pain, dizziness and headache. Kĩongo kĩrĩa gĩa gũtithia kana kĩa gũturwo nĩ kĩongo gĩothe kana? Kĩrĩa gĩa gũtithia gĩgacoka gĩgacoka. Kĩu nĩkĩo kĩandĩaga. Yeah. So nĩ watwarwo thibitarĩ na magũthima mona nĩ hypertension. Na anyandĩkĩra ndawa cia iria augire rĩa kwambĩrĩria kũmĩ control. Na ngĩheo rĩu icio ingĩ cia na dizziness na cia muscle pain. Na tũgĩcoka mũciĩ. Na akĩnjĩra ndĩciambĩrĩrie immediately cia pressure. Ngĩthiĩ ngĩnyua the first day, that was date 17 October. Ngĩnyua 17, 18, 19. Ndanyua date 20 ndokĩrire ngĩonaga dim. Rĩu ndonaga dim, ndionaga indo irĩ clear. Ngĩcoka kũrĩ boss ngĩmwĩra maitho makwa ndokĩra maitho makwa matarona wega. Tondũ kwarĩ Friday, kwarĩ Thursday na driver ndarĩ kuo ũguo ndingĩacokirio thibitarĩ. Na ciana ciake citiarĩ kuo ciarĩ mawĩra. Ngĩrwo ndĩmeterere maumĩre wĩra nĩgetha moke manjokie thibitarĩ. No moka rĩ, mokire kawaida ya mwarabu aumĩra wĩra mokaga mathiĩte toro. So mokire mathiĩte toro niĩ ndiamonire. Na the following day nĩ Friday na Friday gũkoragwo kũrĩ weekend. Friday and Saturday ĩkoragwo ĩrĩ weekend. So Friday na Saturday ndiatwarirwo thibitarĩ ndaikarire o nyũmba. And the, na o ũrĩa ndĩranyua ndawa ya pressure noguo maitho marathiĩ mathũkĩte. Gũthũka atĩa? Ta twĩre atĩrĩrĩ, nĩ wambia kũnyua ndawa cia pressure. Ciambirie kũ react immediately? Ciambĩrĩirie kũ react na thikũ ya gatatũ. Hau niho ndanyua thikũ ya mbere na ya kerĩ, ya gatatũ niho ndonire rĩu maitho makwa nĩ mambia kuona dim. Ta dim nĩ marundurundu. Kĩndũ ta kĩu ũguo. No rĩu ndathiĩ ndera madam ndirona wega, rĩu anjĩra njeterere ciana ciũke cindware thibitarĩ no itinanjokia. So those 2 days, Friday and Saturday, rĩu maitho nĩ mambia biũ rĩu kuona ndirona wega, ndirona images ti clear. Ndiũĩ kana ĩgwĩtwo double vision kana ĩgwĩtwo atĩa. Ũkona image. Tarĩ igĩrĩ kana ta tarĩ igĩrĩ ũguo. Ũguo nĩguo. Ũrona mbica ya mũndũ ĩtarĩ kĩrĩa, ũkona tarĩ mbica ĩna nginya kĩruru gĩake. Ĩĩ. Ĩyo nĩ Friday na Saturday. Sunday makĩnjokia thibitarĩ. Nĩ wamera nĩguo ũrona? Nĩ ndamera. Sunday nĩrĩo maumire wĩra thaa 8, magĩũka makĩnjokia, mwanake wake akĩnjokia thibitarĩ mena nyina. Makĩrwo thibitarĩ ĩyo mandwaraga nĩ ya Ahĩndĩ na nĩ private. Madam ũcio wathondekaga, tondũ nĩ mũhĩndĩ ũguo araria Gĩthũngũ, nĩ ndĩraigua ũrĩa arauga. Akiuga kũu gũtirĩ na specialist a maitho. Agĩtũ refer a public hospital. Ya kũu rĩu. Ya kũu, ĩrĩa ĩna specialist a maitho, na agĩtwandĩkĩra nginya rĩtwa rĩa ndagĩtarĩ ũrĩa tũgũthiĩ kuona. No mwanake wake akĩmwĩra matingĩhota kũndwara in a public hospital, cause kwĩna documents matarĩ. Na documents icio nĩ ndiarĩ na ID ya bũrũri ũcio, na ndiarĩ na working visa. So icio nĩcio ciagiririe mandware. Makĩrwo mandware na passport yakwa. Magĩkiuga akorwo passport nĩ ĩkũruta wĩra nĩ mekũndwara. No matiandwarire, manjokirie nyũmba. That is Sunday. Mathiĩ manjokia nyũmba, ngĩgĩthiĩ ngĩikara ndĩcirĩtie rĩu tokorwo hihi Monday nĩ makandwara. No matiandwarire. On Monday morning ndokĩrire ritho rĩmwe rĩtarona. Rĩu nĩ rĩatuĩka nĩ rĩora. Na rĩrĩa rĩatuĩkire nĩ rĩora, rĩu hau nĩho rĩu ndonire, rĩu nĩho guoya wakwa waingĩrĩire. Rĩmwe kana merĩ? Rĩmwe, rĩrĩ rĩa right. Nĩrĩo. Rĩkĩũra piũ. Ĩĩ, ndokĩrire rĩtarona ona hanini. Na all that time nĩ twaragia na my sister, ngamwĩra niĩ ndirĩ mwega. Ndĩ mũrwaru, maitho makwa nĩ maraga kuona. O arĩ gũkũ Kenya? Arĩ Kenya. And, na ndarĩ na arata a TikTok. Ũguo nĩ ndacommunicataga nao. Na ngamera ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Arata a TikTok? Eh, metagwo Queen Mary. Ũcio nĩwe ndambire kwaria nake mbere. Ngĩmwĩra, "Queen Mary, niĩ ndirona. Na I need any help. O ũrĩa wothe mũngĩhota mũndeithie. Nyone kana nĩ ngũcoka Kenya." Nake Queen Mary akĩoya jukumu. Akĩoya jukumu ĩyo, akĩaria na Nelson. Wĩtagwo Nelson wa VOO TV. Rĩu makĩambĩrĩria process. No before mambĩrĩirie process, gũkũ nĩ twang'ang'anĩte mũno. Rĩu rĩ, nĩ gwatuĩka ritho rĩmwe rĩtirona, rĩu rĩngĩ nĩ rĩrona? Rĩu narĩo rĩrĩ rĩngĩ rĩa left rĩambia kuona nuthu. Ndĩrona nuthu. Okorwo nĩ mũndũ ũrĩ mbere yakwa, ndamuonaga nuthu kuma waist kwambata na igũrũ. That means wĩ kwene rĩmwe rĩtirona, rĩu rĩngĩ rĩrona nuthu. Ah, kũndũ gũkũ ndũngĩruta wĩra rĩngĩ rĩu, tondũ ndũrĩ ũndũ ũngĩhoka ũtekuona. Ndingĩruta wĩra Onawe rĩngĩ. No ũteithirio rĩu otarĩ ũrateithagia? No nĩ ndarutaga. No ndokĩraga ngaruta. Ona ũtekuona? Ĩĩ, nĩ ndokĩraga ngaruta kũrĩa ndahotaga, na kũrĩa ndaremagwo ngatiga. Tondũ nĩ ndakĩmastĩte ũrĩa mũndũ aikũrũkaga stairs. Na nĩ ndamastĩte kitchen harĩa ĩrĩ. Ũguo nĩ ndaikũrũkaga kitchen na ngathiĩ ngathambia indo. Na ngambata stairs ngathiĩ ngahũra nguo ciahũragwo na macini. So rĩu rĩrĩa maitho morire, tondũ nĩ hagĩkinyire ona rĩrĩ rĩngĩ rĩkĩũra. Rĩu hau nĩho ndatigire kũruta wĩra. Haya, arĩa ũracommunicataga nao rĩ, wora maitho biũ, rĩu ũgũcommunicate nao atĩa? Okay, rĩu ndetagĩrĩra hũrĩrwo thimũ, na no hũrĩire thimũ na WhatsApp. Tondũ WhatsApp was easier kuoya gũkĩra ya direct. Ya direct ndiahotaga, no WhatsApp nĩ ndamenyete harĩa yoyagĩrwo. Rĩu ndahota kuoya nĩ ndoyaga, ndaremwo ĩgaikara. No nĩ mageragia mũno, nĩ mahũragĩra, nĩ ndageragia, nĩ ndang'ang'anaga mũno na ngoya. Rĩu hau nĩho ndakirĩire, hau nĩho mwanjagĩire. One thing, ndingĩhota kwandĩka na ndingĩhota gũthoma messages. Rĩu ndandipendaga na mũndũ ahũrĩre, wahũrĩra nĩ ngũhota kuoya. Rĩu hau nĩho haro yambĩrĩirie. Ti haro, no nĩ kũgiginyana. Niĩ rĩu rĩrĩa ndonire maitho nĩ mora, ndamerire ndingĩhota kũruta wĩra rĩngĩ, mahe rũtha nyinũke Kenya thiĩ ngathondekwo. Na mũtumia nĩ aregire. Ala? Ĩĩ. Akĩrega? Nĩ tuge nĩ kũrega, tondũ augire nginya gũtirĩ na mbeca cia air ticket. Warutĩte gwake ihinda rĩa ihinda rĩigana atĩa? Nĩ tuge gwake nĩ ndarutire mwaka ũmwe, tondũ mĩeri ĩyo ĩngĩ ta ĩno ũguo nĩkuo ndarutaga nja. Rĩu nĩ akũrĩhĩte mwaka ũcio ũmwe? Nĩ andĩhaga, no mĩeri ĩrĩ ya mũico ndarĩhire, no nĩ aracokire ararĩha juzi. Rĩu akwĩra air ticket gũtirĩ? Gũtirĩ. Na ndũrona, koguo ndwĩcokanĩria, ona wacokanĩria nake no akũgũthe tondũ ndũrona. Ĩĩ, na ũcio nĩguo warĩ guoya ũrĩa mũnene ndarĩ naguo. Tondũ one thing, ndingĩmenya nũ ngiuma na kũu na ũngĩnyuma na thutha oke aninge. Ũguo ndaikaraga rumu yakwa ndĩhingĩire. Nĩ makũrehagĩra irio? Nĩ mandehagĩra, no ndiarĩaga. Nĩ shock? Ndiarĩaga. Nĩ shock na gwĩtigĩra matikani poison. So andehera cai rũcinĩ na mũgate, ndathiaga balcony-inĩ yakwa ngaita cai, ngatiga mũgate hau. Oka kuoya indo ngamwĩra nĩ nyuire cai, ndaremwo nĩ kũrĩa mũgate, no ndinanyua cai. Arehe irio, nĩ arehaga irio thaa 7, ngamwĩra ndiraigua kũrĩa, agacoka nacio. No nĩ amenyaga, ngwĩciria nĩ amenyaga gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma njage kũrĩa, tondũ ndirona, no nĩ ndĩretigĩra matikani poison. So sikuwa nakula. No mũthenya ũmwe ngĩigua nĩ ndahũta mũno, na my sister akĩhũrĩra thimũ, akĩnjũria kana nĩ ndĩire. Ngĩmwĩra ndirĩ ndĩrarĩa, no nĩ ndareherwo irio. Akĩnjũria, "Warega kũrĩa nĩkĩ?" Ngĩmwĩra niĩ ndĩretigĩra matigakorwo nĩ manjĩkĩrĩire kĩndũ kĩũru. Na akĩnjĩra reke tũcihoere. Akĩnjĩra ndĩcigĩrĩre moko. Na ngĩcigĩrĩra moko, sister yakwa agĩcihoera na ngĩrĩa. Hau nĩho ndarĩrĩire irio cia mbere cia mũico cia mwarabu. Thikũ icio ingĩ ciothe ndiarĩaga, gũgĩkinya rĩu nginya nĩ gũkinyire date 5, matirĩ maretĩkĩra nyinũke. Na harĩ handũ hakinyire makĩenda kũnde. Rĩu tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo yothe nĩ ũrethamba? Ĩĩ, ndĩrethamba na imagination. Ũgathiĩ bafu ũgethamba na nguo ũgekĩra? Angekĩra. No ndũramenya ũrĩa nguo ũrekĩra kana ĩ ũgarie kana ĩ sawa? Ndahutagia tũnyamũ tũtũ ũguo, ngaigua ndahutia gaka ngamenya nĩ na thĩinĩ, no ndiamenyaga nĩ kara ĩrĩkũ ndekĩra. Na ngahutia mũbuto njohero ngaigua nakũu nĩ na thĩinĩ. Ũguo nĩguo ndekĩraga nguo. Bathroom yakwa yarĩ on my left, ũguo ndauma mũrango wa rumu ngũthiĩ on my left, handũ ha o ikinya rĩmwe tu. So nĩ ndamastĩte kila kitu. Ũguo nĩguo ndekire for Nguo ici waruta nacio kũiga kũ? Ndacicokagia bag, no rĩu gũtikĩrĩ iria ndakĩhũraga. O ũtekuona? Wow. Ũgũtuĩka rescued atĩa, kana ũgũtuĩka atĩ nĩ ũkuma kuu atĩa? Okay, kũrĩ mweri 6 rĩ, my sister akĩhũrĩra thimũ na ngĩoya. Tũkĩaria nake akĩnjũria kana madam nĩetĩkĩrire nyinũke, ngĩmwĩra aca. Nĩrĩo okire madam ihenya ihenya akĩnjĩra ndĩharĩrie, nĩ ndĩratwarwo mũciĩ. No my sister nĩ aiguire ngĩrwo ũguo, ngĩmwĩra rĩu rĩ, madam auga nĩ ndĩratwarwo mũciĩ. My sister akĩnjĩra ndĩmũrie atĩrĩrĩ, flight yakwa rĩ ya gũkinya Kenya rĩ nĩ thaa cigana, nĩgetha mandũnge. Ndamũria rĩ, anjĩrire ti Kenya. Akĩnjĩra arandwara kũrĩ mũrata wakwa. Ngĩmũria nĩ mũrata ũrĩkũ ndĩ nake gũkũ, tondũ ũrĩa ndarĩ nake rĩ nĩ ainũkire. Contract yake nĩ yathirire. Na ũrĩa ũngĩ wĩho rĩ, arutaga wĩra kambuni, ũguo ahetwo wĩra ahetwo accommodation ya gũikara. Na ndingiuma gũkũ thiĩ ngaikare nake tondũ we e accommodation. Na ndirutaga wĩra kũu araruta, so ndingĩtĩkĩrio gũikara kũu. Rĩu hau nĩ ta kũnde mendaga gũthiĩ kũnde, tondũ rĩu nĩmona nĩndatuĩka bride. Rĩu nĩguo ndeciririe ngĩona ta marenda gũthiĩ kũnde. Rĩu ngĩra my sister, hũrĩra Queen Mary, nĩ ndamaconnectĩte. O no wamaconnectĩte ũtanora maitho? Itanora maitho biũ. In case mangĩnjaga. Ngĩra my sister, hũrĩra Queen Mary. Nĩ wamatũmĩire pin ya kũrĩa ũrĩ? Ĩĩ, nĩ ndatũmĩte kila kitu, nĩ ndatũmĩire. Mwana mũgĩ. Ngĩra my sister, hũrĩra Queen Mary ũmwĩre madam marenda gũthiĩ kũnde. Nake Queen Mary akĩhũrĩra thimũ na video call. Na akĩnjĩra arenda kwaria na madam. Queen Mary arĩ Qatar, nĩoĩ Kĩarabu. Na rĩrĩa maririe na madam, maririe na Kĩarabu. Madam agĩkinya handũ rĩu makĩrehana igũrũ mũno nake. Queen Mary akiuga arenda kwaria na mwanake wake. Na maria na mwanake wake rĩ, maragia Gĩthũngũ. Nĩguo erire mwanake wake akĩmwĩra if anything happens to Winfred, magũkorwo marĩ responsible. Makĩigua guoya tondũ nĩ amathiritanire na akĩmera nginya nĩ amarecord. So through recording ĩyo akĩmera ingĩona ũru nĩo mangĩkorwo marĩ responsible. Rĩu magĩtigĩra na makĩambia kũni treat wega. Kũrĩ mweri 8 rĩ, mwanake wake wa my madam first born aikaraga Turkey, agĩũka. Kawaida yake yarĩ oka nĩ okangaga, kawaida yake yarĩ oka ĩ anyone ngĩruta wĩra, either ndĩ compound kana ndĩ kitchen kana ndĩ upstairs ngĩruta wĩra. No mũthenya ũyũ oka rĩ, nĩ anjaga 2 to 3 hours. Na rumu ya nyina rĩ yang'ethanĩire na yakwa ũguo. Akĩũria nyina kũrĩa ndĩ, nĩ ndaiguaga. Nyina akĩmwĩra ndĩ rumu yakwa ndĩ mũrwaru. Na nĩ arehire thĩna. Kũndũ manegenanirie almost 2 hours. Akĩmeraga manjigĩte kũu ndĩ mũrwaru, ingĩkua mangĩka atĩa. Na agĩgĩũka akĩnjĩta, kwarĩ almost 5 p.m. Akĩnjĩta akĩnjĩra nĩ ekũndĩhĩra air ticket. Na agĩthiĩ kĩndũ 7 p.m. akĩndehera irio. Tondũ nĩ erirwo ndirarĩa. Na akĩrwo na akĩnjĩra irio icio nĩ safe for me. Na cingĩthũkĩra nĩwe ũgũkorwo arĩ responsible. Na ngĩrĩa. Rĩu hĩndĩ yothe ũikarĩte thikũ cigana ũtekuona? Almost one week, tondũ ndagire kuona kuma mweri 28, hau nĩho maitho makwa morĩire. Na rĩu haha nĩ mweri irathiĩ 8. Na the following day, mweri 10, nĩrĩo andĩhĩire air ticket. Na akĩnjĩra ngauma mweri 11 5 p.m. Na nginye Kenya date 12, 1 p.m. Yeah. Rĩu na ũkĩhakikicĩrwo nĩ arĩha? Ĩĩ, nĩ nderire Queen Mary, nĩ aikaraga akĩhũragĩra mena my sister, no Queen Mary ndametĩkirie. Ndamwĩra nĩ mekũrĩha air ticket, akĩhũra thimũ akiuga nĩarenda kwaria nake personally. Na akĩmwĩra okorwo nĩ ũkarĩha air ticket, ũkamĩhũra mbica na ũndũmĩre nĩgetha tuone kana nĩ fake kana ti fake. No yakĩrĩ genuine. Arĩhĩte from Bahrain to Dubai, from Dubai to Kenya. So na nowe wandwarire mena sponsor. Nĩ ndarĩ na sponsor. Nĩo mandwarire, although Nelson nĩ mendaga kũrĩha air ticket, no rĩrĩa mwanake ũyũ okire akiuga nĩ ekũrĩha, ngĩra Queen Mary mena Nelson matikambe kũrĩha. No nĩ Koguo nĩ marĩ ready kũrĩha? Marĩ ready kũrĩha. Nelson ũyũ na Queen Mary nĩa? Nelson akoragwo arĩ wa kũhonokia andũ arĩa marahinyĩrĩrio. Okay, kũu Gulf. Kũu Gulf. Queen Mary nĩ representative wake wa Qatar. All right. Na nĩ arĩ na Nelson nĩ arĩ na representative wa Bahrain. No aruti a wĩra still mathiĩte kũruta wĩra kũu. Okay, that's good. So mũthenya nĩ wagĩkinyire wa kũinũka. Rĩu na hau nĩho guoya wanyingĩrĩire makĩria, tondũ one thing ndirona na ndiũĩ ngũthiĩ atĩa, ndiũĩ ndakinya airport ngũrutia ha. Menda gũthiĩ wĩ wike? Ndokire ndathire manginyia airport check-ins, no gũcoka macokire. No nĩ harĩ kanyamũ ndekĩrirwo guoko ga kuonania nĩ ndĩrahitaji special assistance. So from airport to airport. Wait a minute. Nĩ makũruta nyũmba magũtwara airport, mathi makũ drop airport, magũtigĩra ũ? Matigire nĩ mahakikishire kila kitu iko sawa, na makĩnengera nginya air ticket iria icio magatĩte, na makĩnengera passport, na magĩtigĩrĩra nĩ ndoywo nĩ attendant. Okay, na wekĩrwo gastika kau nĩ ũrabatara assistance. Ĩĩ, na ndaheo nginya wheelchair. So kuma hau attendant ũcio nĩwe wandwarire nginya harĩa ndathire kũ board flight. Kinya ũkĩigua no ikarĩra ndege, how did you feel tũigua no ikarĩra ndege, now that ndũrona, ndũramenya wĩkũ, nĩ watigĩte ũkĩona, mũtũrĩre nĩ wacenjia, tondũ one ũkĩonaga ũtigĩte kuona, ũkoragwo ũhana ta wathiĩ thĩ ĩngĩ, atĩ rĩu nĩ gũteithio ũrateithio, ndũrĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩhota gwĩka? Nĩ ndakenire tondũ nĩ ndamenyaga nĩ ndainũka. And on the other hand ndarĩ na guoya, tondũ ndinamenya kũrĩa ndatwarwo, ndinamenya kana ndege ĩno yathiĩ Ethiopia kana yathiĩ Dubai, tondũ nginya ũrĩa managĩrĩra niĩ ndiaiguire. No Ngai nĩ mwega, nĩ nda no nĩ harĩ handũ harĩa before nyingĩrĩte ndege-inĩ rĩ, nĩ ahũrire thimũ Dubai na akiuga harĩ madam ũroka na nĩ arenda special assistance. So ngĩkinya Dubai ndarĩ mweterere. Ĩ tũru ndege ĩno ti ya express? Ti ya express. Twakinyire Dubai thaa 2 ũtukũ. So I had to wait nginya the following morning. Yeah. Na ngĩgĩthiĩ, nĩ ndakinyire Dubai. Mathaa macio mothe wathire wĩ ndege-inĩ still ũtekuona? Itekuona. Na twakinya Dubai nĩ ndakĩoirwo nĩ cabin crew, makĩndwara nginya harĩ mbathi cioyaga andũ. Hau nĩho ndakorire attendant ũrĩa wanjetereire na wheelchair. Ngĩgĩthiĩ ngĩingĩra mbathi-inĩ icio na magĩkĩndwara, ndamenya kana nĩ check in kana nĩ check out icio. Na akĩthiĩ akĩndwara nginya rĩu harĩa nga check in rũcinĩ. Na nowe wokire onokorwo ndiamenyire kana Koguo rĩu ũthiĩ wĩikare hau kinya rũcinĩ? Nginya rũcinĩ. For how many hours? Kuma thaa 2 nginya 7 a.m. Kuma thaa 2 cia ũtukũ nginya thaa 1 cia rũcinĩ. Rĩu nĩ ũgũkoma kana ũgũikara handũ hamwe ũguo? Okay, ndiakomaga tondũ ndarĩ na ũingĩ wa meciria. Ndirona. Hĩndĩ ĩyo ragĩnji yaku ĩ moko nĩ oneirwo? Ĩhĩ, ragĩnji ndarĩ ndĩmĩkore Nairobi. Ah, okay, ndanyita. Ĩ tondũ nĩ gũgĩchekĩtwo in kũrĩa, koguo ĩroka ĩthiĩte direct. Ũndũ ũguo no ndwarĩ na kĩndũ wakuĩte na moko tiga thimũ? Ndarĩ onaga pass. Ũguo ndarĩ na ũingĩ wa meciria tondũ ndoka ndaigwo hau rĩ, ũrĩa wandehe rĩ, nĩoya passport na nĩoya air ticket na nĩathiĩ na ndinamũmenya. So rĩu nĩ ndĩreyũria cingĩũra rĩu nĩ ũguo. No rũcinĩ kĩndũ 7:35 nĩrĩo acokire. Agĩũka akĩnjoya. Akĩnjikarĩria wheelchair na agĩkĩndwara check in. Tũgĩgĩthiĩ tũhĩtũkĩte nginya o harĩa ha boarding. Na akĩhũra thimũ Nairobi. Akiuga harĩ madamu ũroka o ũrĩa Bahrain kwerirwo. Na akiuga matigĩrĩre nĩ ndonana na my family. Ndagĩkinyire ndege nĩ ya delay ire tondũ ndarĩ nginye 1:10 p.m. No ndakinyire 2 p.m. So nĩ ndagĩũkire na ngĩgĩkinya safe. Na ũkĩonana na bamĩrĩ yaku? Na ngĩonana na my family. Ndatũngĩtwo nĩ cousins ciakwa na my sister ũrĩa twa communicate nake na auntie na uncles. Na hau nĩho rĩu karũgano kangĩ kambĩrĩirie. Nĩ he maũndũ njiguaga ngaigua nginya ngĩrakario nĩ ngoma, tondũ matungĩtuĩka ma biũ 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 no wa achieve kuma na kũu ndũrona your sister no ĩikaraga na mwana waku. Gũcoke ningĩ ndeto ĩrĩa tũgũcoka kũheo haha, mwĩroreri, he maũndũ mangĩ ũiguaga ũkarigwo makĩhanĩkĩra mũndũ ũmwe. Rĩu nĩ wakinya Kenya, ĩno nĩ bamĩrĩ yaku nĩ ĩgũthaganĩra airport. Na tũgĩkenanĩra. Nĩ twaikarire airport ta ndagĩka 30 tũkĩhũra mbica. Na twakinya rĩ, ndarĩ na guoya, ndambire kũrutwo, nĩ ndarutirwo kanyamũ kau karĩ guoko. Na ndarĩ na guoya tondũ ndoragia atĩrĩrĩ, mwana wakwa rĩ, anyonire ngĩthiĩ na magũrũ no ndarehwo na wheelchair, no ndarealize, ndiũĩ kana nĩ arealize what is happening, tondũ okire ahagĩte. Na ũndũ wa mbere ũrĩa anjĩrire nĩ anjĩtirie baiskeli. Ndatũrĩte ndĩmwĩrĩte nĩ ngũmũgũrĩra, rĩu ndamwĩrĩte ngũmũgũrĩra birthday yake agĩkinyia mĩaka 5. Anjĩtirie baiskeli na chocolate, nĩcio ndamwĩraga ngamũrehera ngĩũka. So gũkinya ũguo, kĩndũ kĩa mbere anjĩtirie, ndambire ngĩrũgama wheelchair-inĩ nĩgetha ndakone ndĩ wheelchair-inĩ. Ũguo ngĩhe hinya, ngĩmuoya, ngĩmuoya igũrũ. Rĩu hau nĩho, okay, I was so emotional. Nĩ amenya ndũrona? Ndamenyire tondũ nĩ arakĩona maitho nĩ marona nĩ nĩ ndĩrahingũria, mahingũku. No ndaramenya ndiramuona. Rĩu we onaga tarĩ o kawaida. No ambire akĩnjĩtia maithikiri, ngĩmwĩra Hiyo tutanunua tukifika kwa nyumba. Na rĩu agĩthiĩ gũthaka nakũu, rĩu tũgĩtigwo tũrĩ aya cousins na aunties na my sister. My sister owe nowe wanjĩrire hana Mwarabu nao mahana Sudanese tondũ ndakĩrĩ nĩ nderũhĩte. So we proceeded kuma airport tũgĩũka gũkũ. That is kuma kĩndũ thaa 9, twakinyire thaa 9. Tũtiaikarire mũno. Tũgĩkora nĩ twarugĩirwo wega, tũkĩrĩa, tũkĩnyuanĩra na tũgĩkenanĩra. Nĩ twakenanĩire almost 5 hours. Tondũ gwakinya thaa 1 nĩrĩo maugire rĩu nĩ mekũ break, amwe a tata macoke kwao na cousins icio ingĩ cicoke maikaraga Mirema. Na magĩkiumagarania o kawaida ya kumagarania. No my sister ndarĩ wa gũthiĩ. Arĩ atigwo naniĩ na cousins icio ingĩ ikiumagarania. Harĩ ũrĩa rĩu ngoragwo nake gũkũ nĩwe wamaumagaragia. No mathiĩ kĩndũ 200 meters or 500, sister yakwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ, tondũ rũciũ Monday, kwarĩ Sunday, rũciũ Monday nĩ tũgathiĩ thibitarĩ rĩ, reke tũthiĩ tũkarie ciugo igĩrĩ ithatũ na mama na tata, tũmenye ũrĩa tũgacemania thibitarĩ. Na akĩmakinyĩra. Amakinyĩra njĩragwo ngĩrwo mama na tata nĩo maingĩrire ngari mbere cia gũthiĩ Pipeline nĩgetha nao aya angĩ marathiĩ Mirema ma connect ngari cia kuma Umoja mathiĩ Allsops. So ndimenyaga nĩ outering ĩrĩkũ yarĩ hau ũguo, ndingĩmĩmenya. Na makĩra bara marũgamĩte, ndiũĩ, ndimenyaga kana nĩ arĩ gatagatĩ kana nĩ akoretwo akĩra. Nĩrĩo ngari yaumire out of nowhere tondũ maugaga yarĩ on a high speed. Ĩgĩũka na ĩkĩmũringa na agĩkĩhurũka. Ahurũkire on the spot. So ndahotire gũkorwo akĩhonokio. Na no ndierirwo. So ũguo nĩguo ndarucire my sister. The very first day wakinya? Within 5 hours. Ũrĩa ũikaraga na mwana waku? God. Rĩu macokire gũkwĩra rĩ? Aringwo nĩ ngari nĩ kwahũrirwo thimũ mũciĩ gũkũ tondũ nĩ gwakĩrĩ na andũ a mami marĩ kuo na matianjĩrire, marĩirie na thĩinĩ, no niĩ ndaiguire nĩ kwa happen accident. Niĩ ndaiguire kĩndũ kĩagwetwo accident na ngĩigua makĩũrania ciũria kana nĩ serious, no kuma hau ndiamenyire. Na rĩu akĩringwo ndakĩoire agĩtwarwo City Mortuary na nĩ maikarire tondũ mokire kĩndũ around 11 p.m. Na moka nĩ ndamoririe macoka tondũ rĩu ona acio marĩ kumagario rĩ, matiathire. Macokire mũciĩ. Arĩa oimagarĩtie. Nona a tata rĩ, tata tayari nĩ mathire. Rĩu acio nĩ gũcoka macokire. No aya cousins ciakwa rĩ, nĩo marĩ makĩraga bara nĩgetha moe ngari cia Allsops. Acio rĩu nĩo matathire tondũ rĩu nĩ matukanĩrwo, marigwo what next. Rĩu kuma hau moka rĩ, nĩ ndamoririe Regina arĩ kũ? Manjĩrire nĩ mathiĩ na tata tondũ gũkũ tũrĩ andũ aingĩ. Ĩyo nĩyo answer ĩrĩa ndaheirwo. Ngĩrwo gũkũ tũrĩ andũ aingĩ, mauga mathiĩ na tata Pipeline, tũgacemania rũciũ Lions ya Embakasi. Tondũ ndambĩrĩirie gũthiĩ thibitarĩ Lions ya Embakasi. No twathiĩ thibitarĩ, ndatwarwo thibitarĩ, tata na my sister matiokire. Na ngĩũria, ngĩmoria kaĩ my sister arĩ kũ tondũ ngiuma kũrĩa rĩ, anjĩrire rĩu we ũke, nĩ ngũgũtĩkĩra care nginya rĩrĩa ũkahona. Rĩu rĩrĩa ndamwaga rĩ, ndoririe nĩ ndeyũririe Itu nĩ atĩrĩrĩ, gũ promise atĩ nĩ gũgũtĩkĩra care. O ta ũrĩa aratĩkagĩra care mwana waku. Exactly. Nĩ ndeyũririe atĩrĩrĩ, kaĩ akĩndiga na araugĩte nĩwe ũkũnitĩkĩra care. No ngĩkiuga tondũ ngĩrĩ na andũ rĩ, reke ndige kũmaka. Twakinya thibitarĩ ndoria nderirwo atĩrĩrĩ, atĩ tũgũcemania nao gũkũ. Megũka gũkũ tondũ nĩ macererwo nĩ kuma thibitarĩ, nĩ gũka thibitarĩ, tũkũmakora mũciĩ. Ndathiĩ ndagĩtarĩ nĩ agĩthima maitho, na ndatũmwo ngekwo CT scan ya mũtwe. Na yathiĩ na yahũrwo na results ciauma, twerwo tũkamĩtwara Tuesday, rĩu Tuesday. Tũmĩtware Lions ya Westlands. No tuoka gũkũ rĩ, ndiamũkorire. Ngĩworia, mandwaraga ũguo ũguo, maranga nĩ mathiĩ, nĩ megũcoka. No tondũ ndagĩtarĩ kũrĩa nĩ auga atĩrĩrĩ, mathima kũrĩa rĩ, pressure yakwa nĩ ya misbehave aga mũno. Ndagĩtarĩ akiuga magerie juu chini njikare away from stress. Tondũ yambata rĩ, nĩ ĩra affect maitho biũ. Ũguo ũrĩa merĩte magerie ũrĩa wothe mangĩhota njikare away from stress. So rĩu nginya hau kuma hau thimũ yakwa rĩu yahũragwo makamba kũrora nũ ũrahũra nĩgetha ndakahe ndeto ĩnĩ. So nĩ ndoragio kana nĩ ũkwaria na ũyũ kana nĩ ũmũĩ. Ndauga ndimũĩ matianengeraga. Na ndauga nĩ ndĩmũĩ magakĩnengera. So that is Monday. Tuesday nĩrĩo twerwo tũtware CT scan Lions ya Westlands. No makĩnjĩra ndagĩtarĩ atuĩka ndangĩoneka Tuesday, akoneka Wednesday. No ti kuga ndangĩonekire, arĩ kuo. Kĩrĩa gwatuĩkire mathiaga City Mortuary, nĩgetha my sister athiĩ agekwo CT scan, agekwo postmortem, sorry. Na nĩ magĩthire. No niĩ nderirwo ndagĩtarĩ auga ndangĩoneka akoneka Wednesday. No Tuesday rĩu niĩ ngĩkiuga atĩrĩ kĩreke ngĩhorere. Na ngĩkĩhurũka Tuesday yothe. No nĩ ndĩreyũria atĩrĩrĩ, my sister arĩ kũ? Tondũ ndirĩ ndĩramuona kuma Sunday. Monday ndinamuona na Tuesday ndinamuona. No ngĩkĩmenya tondũ makĩrĩ na tata rĩ, nĩ egũka. Ngĩgĩciria hihi tokorwo kũringana na ũrĩa arakĩnyonire rĩ, ambe athiĩ ahorerie meciria tondũ nĩ akĩnyona. No Wednesday tũgĩgĩthiĩ thibitarĩ. Na ndagĩtarĩ agĩkĩrora CT scan ĩyo ndekĩtwo na report ĩrĩa yandĩkĩtwo kuma kũrĩa Embakasi. Na agĩkĩnjĩra I'm blind and there is nothing they can do. What? Yeah. Ũguo nĩguo anjokeirie. Ndagĩtarĩ. You are blind and there's nothing they can do. Yeah. Na ngĩmũria kĩũria, ngĩmũria, "Daktari, you mean sitaona tena?" Akĩnjĩra, "For now we can do nothing." Na agĩgĩtwĩra tume hau nja tweterere andĩke report yake. Okay, nĩ I was nĩ ndatuĩkire heartbroken. Na ngĩigua ruo to a point nĩ ndarĩrire. Mĩhinya maitũ ĩtige kũgamba. Hello. Nĩ nda Eh, kũhana atĩa? Nĩ ndarĩrire Thĩinĩ mũno. wa mbũrũ? Eh, marĩ haha othe. My sister akĩ my cousin akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndige kũrĩra tondũ ndagĩtarĩ auga ndige ndigakorwo na stress nĩ ũndũ wa pressure. No ndarĩ na ruo. Nderwo ndingĩona, gũtirĩ ũndũ mangĩka. Na within a short time ndekire nginya mathabu. Ngiuga my sister ũyũ Regina rĩ, nĩ ongererwo jukumu ĩngĩ ya kũnduta from point A to point B. Regina ũrĩa ũtarĩ ũrerwo ũhoro wake. Nĩ ongererwo jukumu ĩngĩ ya kũnduta from point A to point B. Rĩu nĩwe ũrĩnyitaga guoko akĩndwara handũ, ndabatara kĩndũ nĩwe ũrĩnjĩkagĩra. Na ngĩka nginya mathabu ũrĩa rĩu ngũgũrĩrwo kamũtĩ karĩa gateithagia mũndũ ũrĩa ũtarona. No cousin yakwa nĩ anyũmĩrĩirie akĩnjĩra atĩrĩrĩ, icio nĩ ciugo cia ndagĩtarĩ, tweterere ũrĩa Ngai ekuga. Na hau nĩho ndonire ngĩna wĩtĩkio. Ona tũikarĩte o hau twetereire report, niĩ nĩ ndahoire na ruo. Nĩ ndahoire mũno na ngĩra Ngai, "The only thing I need is to get my eyes back." Ngĩmwĩra niĩ ndĩrendwo anjokerie maitho makwa tu nĩgetha hote kuona rĩngĩ, tondũ ndĩna mwana ũrandora igũrũ na ndĩna mũtũrĩre ũrĩ mbere yakwa. Na tũgĩgĩtwo nĩ nurse, nĩ nurse wa Dr. Mahesh. Na nĩ ngwenda ũgerie kũhiũhahiũhia. Tũgĩtwo nĩ nurse wa Dr. Mahesh na nĩ andĩkĩte, ndagĩtarĩ nĩ atwandĩkĩire ndawa rĩu iria ndĩranyua up to now. Na harĩ ndawa ndandĩkĩirwo ya gũthecwo mĩkiha-inĩ. Ndathecirwo dose ya thikũ 3 na yathecagwo na mathaa na ndĩgakĩrĩrio. Okorwo ndathecwo 7 p.m. sharp, thecwo 7 p.m. sharp na 7 a.m. sharp. Na yekagĩrwo as a drip for 30 minutes, njoke ngome gĩtanda-inĩ for another 30 minutes. Na rĩu ici ingĩ cia kawaida cia kũmeria. Na tũkiuma thibitarĩ tũgĩũka mũciĩ. Na ndokire nyinamĩte ngoro tondũ one thing nderwo ndingĩona. Na hĩndĩ ĩrĩa ũrerwo ũhoro wa Regina. Na ndirĩ ndĩrerwo ũhoro wa Regina. Na ĩno nĩ pressure ndĩrendwo yambate. Ngĩũka nyũmba ngĩkora kũihũire andũ. Rĩu nĩ ndaigua kanua ka mama, na nĩ ndaigua kanua ga tata ũrĩa mararĩ na Regina, no ndinaigua Regina. Rĩu nĩho ndamoririe. Ngĩmwĩra, "Tata, mwathiĩ na Regina, kaĩ Regina akĩrĩ kũ?" Na nĩ waiguĩte accident. Nĩ ndĩraiguĩte accident, no meciria makwa matirĩ marahũra atĩrĩrĩ, no akorwo nĩwe. Makĩnjĩra nĩ atũmwo supermarket, nĩ aroka. Ĩĩ, okay. Ngĩũria, ngĩyũria atĩrĩrĩ, Karĩ ũyũ ũratũmwo. Atũmwo supermarket na nĩ mũgeni na ndoĩ. No ndiacokirie. Mũtumia wĩho wĩtagwo wa etagwo Wangeci akiuga maine chorus mahoe nĩgetha ma break mainũke. Na tũkĩina na akĩhoya. No ahoire mahoya marĩ na ruo. No ona akĩhoyaga mahoya macio rĩ, hakiri-inĩ ciakwa itirĩ iroka atĩ my sister no akorwo atarĩ ho. Na akĩrĩkia. Nake mami nĩwe warĩkirie na mahoya. Mami nĩwe waheire ndeto biũ rĩu biũ. Mahoya-inĩ? Ĩĩ. Haiya, koguo ũkũiguĩra mahoya-inĩ? Ndaiguĩrĩire mahoya-inĩ tondũ harĩ handũ augire Ngai atũhe kũũmĩrĩria ithuĩ twatigwo nĩ Regina. Ngĩũria atĩrĩrĩ, Regina nĩ Regina ũrĩkũ ũcio? Rĩu nĩho hokire hakiri-inĩ ciakwa ciokĩrire ikĩnjĩra nĩ ndĩraiguĩte accident na Regina nĩ ndĩmwagĩte thikũ cigana ũna. Rĩu ngoro yakwa ĩkĩambia kũhũra. Ngĩambia kũinaina. Na mahoya makĩrĩka. Rĩu nĩho hokire mũtumia akĩambia kũnjĩra ka mũndũ atĩ Wangeci nĩũĩ mũndũ nĩ arwaraga na nĩ ahonaga na nĩ agaga kũhona. Ngĩkĩrwo Regina nĩ aragĩire na accident na ũmũthĩ twathiĩ twakora agĩtwarwo Kenyatta, anjĩrire mamũtwarire Kenyatta matiaheaga ndeto into details. Nĩ atwarwo nĩ aratwarirwo Kenyatta ũmũthĩ rĩu Wednesday nĩrĩo mathiĩ makora ndarĩ ho. It was painful. Ndaiguire ruo. Ndori ngĩũria Ngai ciũria ciarĩ nditũ. Ũciguze. Ngĩũria Ngai no nyume kũu guothe. My sister nĩ anyona no ndinahota gũkorwo ndamuona. Na nĩwe woete ithenya rĩa aciari tondũ ithuĩ tũtikĩrĩ aciari. Aciari aku matirĩ ho erĩ, nĩ ngũririkana your mom nĩ erĩgaga gũtũtiga. Na baba nake akoretwo ahurũka. Ũguo rĩu nĩwe woete ithenya rĩa aciari. Ũyũ nĩ sister nĩ akua. Na ũyũ nĩ sister Na nĩ no akua. maitho ndũrona. Na niĩ ndoka maitho matirona. So harĩ na ruo o nginya ũmũthĩ. No Ngai nĩ mwega. Mũrĩ aigana kwanyu ciana? Tũciarĩtwo tũrĩ airĩtu atano na mwanake ũmwe. O harĩ sister yakwa ahurũkire tene mĩaka ya tene second born, our second born. Rĩu tũtigĩtwo tũrĩ airĩtu atatũ na mwanake ũmwe. Oh God. Ũrori kwĩ maũndũ ũgeragia gwĩciria ũhoro wamo ũkarigwo ũngiuga atĩa. Ndaheirwo ndeto icio ngĩrigwo ingiuga atĩa. Tondũ he ndeto ũngĩheo ũrigwo ũngĩũmĩrĩria mũndũ ũmwambie ha. Winiora maitho e nja wa bũrũri arehwo within 5 hours kuma akinya Kenya, sister ĩrĩa yamũroragĩra mwana ĩkĩgũthwo nĩ ngari ĩgĩkua. Kĩeha igũrũ wa kĩrĩa kĩngĩ, mwana ona ndakorirwo ahota kũmenya thaa ici mwana nĩ aramenya ndũrona. Rĩu nĩ hĩndĩ ara realize ndironaga. Tene ndaramenyaga no rĩu nĩ ũronaga agoka gakanjũria, "Mum unaniona vizuri?" Agoka akanjĩka, "Mum unaniona?" Agathiĩ harĩa, "Mum unaniona tena?" Agathiĩ athiĩ hangĩ hanene. Rĩu hau nĩho aramenyera. Ngamwĩra, "Jayden hapo sikuoni." Rĩu Kona ndirakona gakahũra cenga gakora gagathiĩ. No tene ndaramenyaga. Thaa ici nĩ aramenya. How are you feeling now? Maitho nĩ mara improve kana mahana atĩa? Maitho nĩ ma improve-ĩte. Nĩ ndĩrona andũ. Thaa ici no ũhote kũnyona? Ĩĩ nĩ ndĩrakuona wega. No kĩrĩa itarĩ ndĩra ĩtaracoka ĩtarĩ ĩracoka nĩ clear image tondũ ti clear no nĩ ndĩrakuona. No ũmenye njĩkĩrĩte igoti rĩa colour ĩrĩkũ? Aca. Okay. Thimũ ĩno nĩ ũramĩona? Ĩĩ nĩ ndĩramĩona. No rĩu niĩ nawe ndireyona. Onawe ndũreyona? Okay. Ndagĩtarĩ ũrĩa ũigĩte ndũrona igua nĩ ũrambĩrĩria kuona aroiga atĩa? No kũmaka amakire akiuga they have never seen such a case. Nĩ wĩtĩkĩtie nĩ ũkuona completely? Completely. I have faith atĩ nĩ nguona. Nĩ njĩtĩkĩtie ndanina dose nake Ngai aingĩrĩre nĩ nguona. Tondũ ndawa icio marahe nĩ ndawa ciĩna hinya mũingĩ na ciranyuo na wiki weekly. Rĩu harĩ dose ngarĩkia Friday tũgathiĩ kũgũra ĩngĩ rũciũ ya kuma Saturday. Ciumaga mbia cigana? Okay, icio ndacokete last Saturday thibitarĩ no gũtwandĩkĩra matwandĩkĩire. Rĩu twathiĩ Transcam kũu nĩkuo tũthiaga tũkamenya nĩ cia mbeca cigana. No ĩno ya mĩkiha-inĩ twamĩgũrire 12,900. No ĩyo dose nĩ yathirire o rĩu ĩyo ndinandĩkĩrwo rĩngĩ. Rĩu ndĩrandĩkĩirwo tablets cia one month and a half iria tũrĩgũraga cia wiki o wiki o wiki. Yeah, ngacoka thibitarĩ mweri 4 January. Wow. Nĩ ngwendaga andũ aya maigue ũguo tondũ twakwagire o rĩmwe TikTok. Na niĩ personally warĩ mũrata tũwaine twĩrĩgaine actually funny enough tũrĩ arata na Winnie twamenyanire 13 years back no ngwĩciria twĩrĩgaine 13 years iyo icio tiguo twĩrĩgaine o 13 years back tondũ mũndũ athire mĩhang'o-inĩ yake tũtirĩ twacoka kuonana rĩngĩ niĩ ngĩcoka ngĩmenya nĩ athire Gulf ngĩmuona TikTok akĩĩta Kieni Finest koguo tũracokire gũcemania TikTok after kũmũgwetanga maita maigana ũna agĩũka inbox akĩnjĩra niĩ nĩ niĩ Winnie ũrĩa twamenyanĩte 2013 sijui 20 or 2010 na riboti yaku ndĩrakinyĩirwo no mũrata witũ twarĩ arata atatũ hĩndĩ ĩyo kwarĩ na Cecilia and then you and me na Cecilia nĩwe ũramenyire arahũrĩra and that is after almost a week or two na na kĩmũria Winnie na okire na ndangĩhoya namba na ndĩ o haha B Center haha just kuma haha gũthiĩ studio ciakwa is around 10 or 15 minutes rĩu ndĩramaka ndĩrarigwo yani ũrĩ o within na ndiramenya na ngũcaragia TikTok na ndimenyaga kũrĩa wathire. So sad na harĩ ũndũ mũnene tweruta mũno rĩmwe na rĩmwe nĩ wega ona twathiĩ na kũu Gulf andũ aitũ kana kũu tũthiĩ ona nja wa bũrũri o diaspora na harĩa hangĩ it is always good gũkorwo na arata ũra inform na mũraria na mũramenyana tũ ta imagine korwo Winnie orire maitho atarĩ mũndũ maragia nake kana akĩũra maitho acoke atunywo thimũ nĩ tũngĩkona Winnie hatungewahi muona koguo nĩ ngwenda andũ arĩa mwĩ Gulf na diaspora rekei twĩke tũgĩe na ga connection kau nĩ njũĩ nĩ mũrĩ ngurubu nyingĩ mũno makĩria mũndũ ndakende kwĩikaria tondũ ũguo tũrona Winnie no ũkorwo tũtingĩũĩ kũrĩa arĩ tũngĩramũcaria ta ũrĩa bamĩrĩ ĩhũragĩra ĩkanjia barũthi he mwana witũ thimũ yake ndĩingĩraga ĩ tũtiũĩ kũrĩa arĩ tũrĩrie athire kũ na rĩa mũico arĩ Saudi kana kũrĩa kũngĩ so rĩu Winnie twĩ ta fans rĩ nĩ njũĩ no twende gũgũ support o ũrĩa Ngai egũtũhotithia na mwana nĩ egwĩtĩtie mũithikiri nĩguo ndũrĩ wahota nĩ wahotire kũmũgũrĩra Aca. Ndũrĩ wahota kũmũgũrĩra koguo ona ndoĩ nĩkĩ wamwĩragĩra. Tondũ ndũrĩ wahota kũmuona wega onake. Na nĩ njũĩ tondũ Ngai ũrĩa hoyaga na Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo nĩ ahonanagia. Niĩ nĩ njũĩ Winnie nĩ ũkũhona. Nĩ nguona. Nĩ njũĩ nĩ ũkũhona na Ngai nĩ egũkwehereria kĩũndũ kĩu na ahonie ngoro yaku tondũ kĩndũ kĩa mbere ũrabatara kũhona ngoro na meciria. Nĩ tondũ rĩrĩa maũndũ macio moka na nĩ njũĩ nĩ ũrekwo counseling. Ĩĩ tondũ rĩrĩa maũndũ ta macio moka nĩ mũndũ nĩ eciragia mũno na maũndũ macio nĩ ma affect aga ngoro mũno. No nĩ ngwenda ũmenye atĩ wĩna andũ aingĩ mũno magũthiũrũrũkĩirie makwendete na nĩ ngũmahe namba yaku nĩgetha maikare magĩkwaragĩria magĩkũmagĩrĩria magĩgwĩkĩraga hinya. Na nĩ ngwenda mũndũ wothe ũngĩenda gũ support Winnie na njĩra ĩrĩa yothe angĩhota. Na thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Richard. Richard Njagi anjikĩirie matano tene anjĩra nĩ wĩra araingĩra arĩ kũrĩa anjĩra Dubai. Anjikĩria matano anjĩra barothi nengera Winnie niĩ nĩ wĩra ndĩraingĩra nĩ ngũcoka gũka kwĩrorera baadaye. Koguo mũndũ wothe ũkwenda gũ support Winnie na njĩra ĩrĩa yothe angĩenda reke heane namba ya Winnie. Nĩ ngũmwĩrĩte nginya kũrĩa WhatsApp tondũ twĩna group tũgũkĩrĩtĩte nĩ ngũmũhe namba ya Winnie nĩgetha mũndũ ũngĩenda kũmũ support na njĩra ĩrĩa yothe angĩhota, mũndũ ũngĩenda kũmũhũrĩra thimũ, mũndũ ũngĩenda kũmũtũmĩra I mean kwaria nake. Na nĩ heo namba ya Winnie, nĩ heo thimũ ya Winnie. Ta he namba yaku Winnie, 0795 552 552 819. 819 0795 552 819. Ĩruta rĩtwa rĩrĩkũ? Winfred Githinji. Winfred rĩa kerĩ? Wangeshi. Waireshi. Wangeshi. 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 Wange, nĩ rĩa Wangechi. Githinji. Ĩyo nĩyo namba ya Winnie. Nĩ njũĩ mũno andũ aingĩ nĩ mararigĩtwo kũrĩa wathire na rĩu nĩ mamenya. Nĩ njũĩ kũrĩ andũ marendaga namba yaku na matirarĩ. Ndĩramakire mũno tondũ niĩ ndaheo ndeto icio na ndĩrambirie na thimũ ĩrĩa namba yaku ĩrĩa ngũrũ. Koguo ndahũra ĩraingĩria gĩcagi. Hau nĩho ndĩrahereirwo ĩrĩa ũrahũthĩra right now. Koguo mũndũ wothe ũngĩenda gũ support mũirĩtu ũyũ ena kana kanini ka mĩaka ĩtano na nĩ njũĩ nĩ gathomaga. APP1. APP1. Ĩĩ ona nĩgetha ũkĩhote gũkagũrĩra mũithikiri tiguo? Ĩĩ na nĩ njũĩ no ũkorwo he mũndũ ũmwe ũngĩhutio haha na akagũrĩre mũithikiri. Nashukuru sana. Koguo na makĩria ya mothe mũndũ ũgwĩtwo Winnie Ngai nĩ ahonanagia. Nĩguo. You get my point? Ti Ngai nĩ ekaga atĩa? Nĩ ahonanagia. Na nĩ ngwenda kuma rĩu wambĩrĩrie kũ declare nĩ ũrona. Wanyita? Kuma rĩu wambĩrĩrie kũ declare nĩ ũrona. Because the only way ũngĩhota kũhota ngoma nĩ ũmũhotaga na ciugo cia kanua gaku. Nĩguo. Wanyita? Kwaria muoyo thĩinĩ waku. Wanyita? Na kwaria kiugo maandĩko make. Wanyita? Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩhotaga ngoma. Koguo niĩ nĩ njũĩ nĩ tũgoka haha mwĩroreri kũruta ũira Winnie mũhonu. Na nĩ njũĩ nĩ ngũgũcaria nginya kwĩ mũrata wakwa Reverend Kefas. Na nĩ njũĩ nĩ okohi nĩ aranjĩndorera. Nĩ ngũgũcaria kwĩ mũrata wakwa. Ĩĩ he thimũ ĩno. Andũ a Ngai mũrathimwo mũno makĩria ndona na mwambia gwĩka Winnie kaũndũ. Namba ĩyo ya Winnie ndekĩra hau ũrĩa Ngai egũkũhotithia. Na nĩ ngwenda rĩmwe na rĩmwe tũkeyũragia ta imagine wĩ bũrũri wene ũrĩte maitho ũmenye Ngai etha. Winnie, do you know Ngai etha? Nĩ ũra imagine wĩ bũrũri wene wĩ kũndũ kũgeni wĩ kũndũ ũtangĩhota kwĩyumĩria atĩ no Ngai ũngĩkumĩria. Ngai ũcio ũrakumĩririe kuma kũu Gulf. Ngai ũcio nĩwe tũkwĩhoka mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ egũkũrigita. Ona nĩ ambĩtie gũkũrigita. He ciugo ndakwĩrire hĩndĩ ĩrĩa ndakũhũrire thimũ. I was to come a week ago. No ngoro yakwa ĩkoretwo ĩkĩrega gũka. Nĩ kũiguithĩka Winnie ndũrĩte maitho. Wanyita? Na niĩ nĩ njũĩ nĩ tũgũcoka haha mwĩroreri gũka kũruta ũira atĩ Winnie nĩ mũhonu na Winnie nĩ arona. Ngai ũcio ũrahotire gũgũkũra kũrĩa ũrahota kuma kũrĩa ma ũroka. Ngai ũcio nĩwe tũkwĩhokera mwĩrĩ waku arute wĩra mwĩrĩ-inĩ waku starting now. Nanyita wini? Ndanyita. Niĩ nĩ njũĩ nĩ wĩira Ngai arakũharĩrĩria, because that's too much for one person. That's too much. Ndanona andũ makĩrĩra na magĩita maithori. We Vini, nĩ ũĩ nĩ njamũkĩrĩte mwĩrĩ kuma kũu Gulf, ngathiĩ kũũhurũkia Kitale. Tũkĩwamũkĩra haha airport ya mũndũ wathiĩte kũruta wĩra, na mĩĩrĩ mĩingĩ ĩrehetwo Kenya ya andũ makuĩte. I remember there is a case the other day ya mũirĩtu ũrathiĩte kũruta wĩra kũu, arutire mĩeri anga 3 tu, ona ndigwĩciria nĩ akoretwo arĩhwo tondũ anga arĩ probation. Agĩtindirũka baranda-inĩ, akĩgũthwanga kĩongo, mũirĩtu agĩcoka akĩhurũka. It was so pain to the family tondũ athiĩte nĩgetha atuĩke breadwinner. Na koguo Winnie, nĩ ngwenda wĩtĩkanie na ciugo ici atĩ Ngai nĩ arakweheria werũ-inĩ ũyũ, na gũtirĩ werũ ũtũragwo. Amen. Wathiĩte gwetha ũboco nĩgetha ũhote gũteithia kana gaka gaku. Nĩguo. Ngai nĩ aragũcokeria vision. Ngai nĩ aragũcokeria hinya wa maitho. Na wĩira waku ũgakorwo wĩ wũira ũkũmakia andũ na njĩra nene mũno makĩria, because you will see. Na nĩ njũĩ Ngai nĩ ambĩrĩria kũruta wĩra thĩinĩ wa maitho maku. Thank you mũno makĩria, Paul Kĩbuthi. Ngai witũ akũrathime. Thank you mũno Macenjeri. Thank you mũno Grace Mathenge. Na thank you kũrĩ arĩa maratũmĩra Winnie kĩndũ. Ngai witũ amũrathime mũno makĩria. Rekei ndĩmũhe namba ya Winnie nĩgetha mũndũ wothe ũraigua biũ biũ no ende gũ support Winnie, whether nĩ ndawa kana nĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe angĩbatara gũkorwo agĩka. Kĩrĩa ũkũmũikĩria, Ngai nĩ egũkũrathima. Namba ya Winnie nĩ 0795 552 819, 0795 552 819. Ĩraruta Winfred Wangeshi Gethenji. Ruth Kamau ũkoiga, "Because we shall decree a thing and it shall come to pass in Jesus' name. Eyesight is already restored." Amen. Absolutely. Thank you so much. Thank you mũno Virginia, ndona nĩ waikĩria Winnie kĩndũ. God bless you so much. God will heal Winnie completely. Thank you, Catherine. Asante. Thank you, Lea Njoroge. Asante sana, Nancy Njoroge official. Thank you, Regan Mogotoma. God bless you so much. Rekei tũrũgame na Winnie ũrĩa Ngai witũ angĩtũhotithia. We wanathiĩ nja wa bũrũri na ũgacoka wi sawa. Na nĩ ngwenda ona mũke muone Winnie rĩmwe na rĩmwe. Rekei ndĩmwĩre, presence mũndũ ũgwĩtwo Winnie, kĩndũ kĩrĩa kĩngĩmũkenia ona makĩria nĩ rĩrĩa mũndũ egũka ma amũmĩrĩrie, tondũ nĩ arabatara kwarĩrio. Ngoro yake nĩ nyinamu. She has lost a sister, a dear sister, ũrĩa ũraikaraga na mwana wake at very day rĩrĩa Winnie akinyire. It is really sad. No ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ Ngai nĩ ekũgarũrania rũgano rwaku, Winnie. This is a testimony he is preparing for you, and this is a very funny testimony, tondũ ũndũ ũrĩa Ngai egũgwĩkĩra, Winnie witũ, you will be shocked. Na rĩmwe nĩ ngwenda mwĩtĩkĩre, andũ aitũ, tũkageragio, because let me tell you, he hĩndĩ Ngai ĩtĩkagĩra ũgererio kĩgeranio-inĩ. Ngai nĩ etĩkagĩra mũndũ agerere test. Wanyita, Winnie? Tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkinyĩte handũ ha kwĩyũria, "Why me? Why all this?" Rĩmwe Ngai nĩ arekaga ũgerere kĩgeranio-inĩ. Kĩgeranio kĩrĩa ũragerera, Winnie, you be very shocked, tondũ he kĩgeranio gĩkagwo ithuĩ ona andũ arĩa gũtirĩ kĩgeranio kĩranĩrĩirio. The other day, ciana icio ingĩragire kũgerio rĩ, gũtingĩramenyekanire ka harĩ ũndũ irekaga at the primary level, nĩguo? Nĩguo. So rĩu nawe twasiumu ũrarĩ thĩinĩ wa primary level, koguo harĩ level Ngai aragũtwara ĩngĩ, na nĩkĩo ũragererio kĩgeranio kĩritũ ta gĩkĩ. What I believe and I know is that Ngai nĩ arakũhonia, na actually nĩ ambĩtie gũkũhonia. He ũndũ ũmwe njũĩ ngwenda ũregister meciria-inĩ maku atĩ nĩ ũrona. Wanyita? Wambe ũregister meciria-inĩ maku na ngoro-inĩ yaku atĩ nĩ ũrona. Nĩguo nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa hingo ciothe twarwara, twĩtĩkagia tũrĩ ahonu kũgerera mĩtũnda ĩrĩa Kristo ahũrirwo. Nĩguo? Nĩguo. Twĩtĩkagia tũrĩ ahonu even if. kana even though no ũgerere moritũ na no ũgerere ruo, through gwĩtĩkia nĩ tũhonaga. Wanyita? Thengiũ mũno makĩria Moses nĩ wana waikia kĩndũ, Mary nĩ waikia kĩndũ, Ruth nĩ waikia kĩndũ. God bless you so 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 much. Asanteni sana arĩa othe marathiĩ na mbere na gũikia. Ngai witũ amũrathime mũno makĩria. Eh, gĩtũmi kĩmwe gĩatũma heane namba ya Winnie nĩ nginya kũmũmĩrĩria. We ũngĩkorwo umĩte mabũrũri macio ma na nja nĩ ũrenda gũka kuona Winnie no ũmũhũrĩre ũke ũmũng'etie haha ũmũtigĩre kiugo kĩmwe tu gĩa kũmũmĩrĩria nĩgetha amenye atĩ kwĩ Ngai, Ngai ndamũtiganĩirie, Ngai ndamũreketie, Ngai nĩ akũĩ na Ngai nĩwe arakũrorera kana gaka nĩguo. Ĩĩ koguo wĩkĩre hinya, wĩyũmie na njĩtĩkagia atĩ maũndũ maya tuonaga me maritũ mũno harĩ ithuĩ ti maritũ he Ngai. No korwo Winnie ũrarigwo, Winnie nama nĩ nguona how? Rĩu ũreciria Winnie atĩ no ũkore Ngai agĩcitĩra gũgũkũhonia? Atĩ ũkore Ngai nĩ aremereirwo arahoya ũteithio? Atĩ ũkore Ngai enyitĩte rũthĩa akĩrigwo rĩu ngũhonia Winnie atĩa? Maitho maya ngũmeka atĩa ũngĩ? Atĩ Ngai akwĩrage rĩu kũringana na ũrĩa ndona rĩu Winnie rĩ, he ihinda ndĩcirie nĩ atĩa ũngĩ ingĩka ũhone. God does not struggle to heal us. Wanyita? Eh, koguo thank you mũno makĩria Charles. God bless you so much. Nĩ kaũndũ kau wekĩra mũndũ gwĩtwo Winnie. Asante sana. Eh, thank you mũno makĩria. Ona arĩa angĩ othe marathiĩ na mbere na gwĩka kaũndũ. God bless you so much. Asanteni sana. Na gũtirĩ kĩndũ tangĩtũma. Ĩĩ. Ndoiga ũguo tondũ ndĩrona mũndũ aratũma 5,000, ũngĩ agatũma 500, ũngĩ agatũma 1,000, ũngĩ 500, ũngĩ 2,000, ũngĩ 200, ũngĩ 100. God bless you so much. Kũrĩ arĩa othe marathiĩ na mbere na gũtũma na nĩ iratũkinyĩra. Namba ya Winnie nĩ 0795 552 819. 0795 552 819. Jaden, kuja hapa. Kuja hapa ka, kuja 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 hapa kwa mama. Mshike mũnyite. Gaka nĩko kana ka ka mũndũ gwĩtwo Winnie getagwo Jaden. Angalia pale. Eh, fanya watu hivi. Fanya watu hivi. Anafanya mkono hivi. Fanya mkono hivi, Ana fanya salimia mkono watu. hivi. Salimia watu. Waambie hi. Ona, ambia watu hi. Siwasalimie. Wasalimie. Gaka niko kana ka Winnie, niko kau getagwo Jaden na nĩ njũĩ nĩ gekũgĩa mwĩthikiri na nĩ njũĩ he mũndũ gũkũhũrĩra ĩĩ na mwĩthikiri ũcio nĩ njũĩ ũcio ũcio mwĩthikiri ũkũgũrwo nĩ mũndũ ũmwe he mũndũ gũkũhũrĩra akwĩre nĩ egũkũgũrĩra mwĩthikiri sawa sawa. Nitashukuru sana. Ĩĩ he Sema mũndũ asante. gũkũhũrĩra haha akwĩre nĩ niĩ barũthi ekuga nĩ ngũkũhũrĩra akũgũrĩre mwĩthikiri wa mwana nĩgetha kana baba utaletewa bike sawa utafurahia kabisa unataka bike na kaje Kubwa. kubwa eh, unasikia ukisikia bike unaongea sawa Sema si ndio? asante. Sema asanti eh, sema asanti Sema asante. Sasa ona, ona fanya hivi asanti, fanya hivi Sema pale asanti kwa TV. Sema asanti hapa. Sema Sisemi. asanti ukiangalia hapa. Akora pesa. Thank you mũno makĩria Lucy. God bless you so much. Ngwĩciria ndigũkĩria hau. Thank you mũno mũno makĩria mũthiĩ na mbere na gũtuga mũndũ ũgwĩtwo Winnie na kanyamũ karĩa mũndũ angĩhota kaheo karĩa ũngĩhota kũmũhe mũririkane mũno mũno makĩria no korwo rĩngĩ ndũrĩ Kenya ndwĩhota gũka no no ũhote kũmũikĩria 200 500 1,000 nĩgetha ahote kũgũra ndawa icio na niĩ nĩ njũĩ no tũgũcoka haha magũ celebrate Winnie mũhonu tondũ gũtirĩ mũndũ ũhana ta Ngai Nĩguo. nĩguo Winnie wĩyũmie wĩĩkĩre hinya we rĩu ũrĩa ũhana njamba cia wĩtĩkio nĩguo mũndũ umĩte Gulf atekuona korwo nĩ hĩndĩ Bibilia ĩrandĩkwo kũngĩtuĩka he mũndũ werutire Gulf akĩĩrehe Kenya kũgerera hinya wa Ngai wanyita ĩĩ tondũ kwĩruta mabũrũri mangĩ reke ndĩmwe niĩ ndanakwama kũrĩa Egypt na mũtiamenyire ĩĩ thikũ o igĩrĩ na nĩ ndonaga ĩĩ rĩu ũkĩ imagine Winnie atuĩkĩte atĩ ndarona no nĩ ahota gũkinya Kenya. Ũcio nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So God bless you so much. Mũgĩe na mahinda mega. Na Paris, thengiũ nawe uga nĩ ũgatũma rũciũ. Asanteni sana na inyuĩ mwerorera. Thengiũ nĩ inyuĩ mũrathiĩ na mbere na kũmĩrĩria Winnie. Thengiũ kũrĩ arata akwa arĩa marĩ kũrĩa thĩinĩ wa WhatsApp. Na nĩ ngwenda kũmũgeithia mũno makĩria, mũrathimwo. Mũrata witũ na mũhunjia witũ wĩtagwo Pastor Samuel Mwaura, onake nĩ ndona nĩ agũtũmĩra kanyamũ. Thengiũ mũno makĩria Pastor Samuel Mwaura, nĩ mamũĩ, ahunjagia gũkũ gwa Barũthi wa Thayũ TV. Thank you so much, Pastor Samuel Mwaura. God bless you so much nĩ ũndũ wa kũririkana Winnie. Na Pastor Samuel Mwaura, ũrũgame ithenya-inĩ ũririkane mwarĩ wa ithe witũ, tondũ maya maitho make nĩ marona. Ĩĩ, kĩndũ kĩrĩa njũĩ Winnie arabatara nĩ mahoya maingĩ mũno. Na ndĩmwĩre arata aitũ mwoima kũrĩa nja wa bũrũri, mũgetĩkĩra muoka mũkamba kũhoerwo mũno nĩgetha mũtigithũkanio na mamwe ma maroho marĩa andũ arĩa mahũthagĩra, tondũ some of those people are not good. Some of those people nĩ marĩ maũndũ maingĩ we matarĩ maitũ ma Kristiano, na koguo nĩ wega woka ũgetigithũkania namo. Na nĩkĩo ndĩretĩkia atĩ maitho maya maku matiĩkĩte atĩ matiũrĩte. Ĩĩ, ĩĩ, niĩ nĩ njũĩ matiũrĩte, na Ngai nĩ mwĩhokeku. So thank you so much kũrĩ inyuothe, inyuĩ mũrĩ kũrĩa WhatsApp, asanteni sana. Akina Kafi, Tracy, Mary, Mary mamake, ndiramenya rĩtwa Mary mamake hu, acio othe, akina Betiof, akina Minao Faibida, akina Valin, kina Winnie, akina na he mũirĩtu ũngĩ ũkũnjĩrĩte ngũgeithie mũno mũno makĩria, na ndona nĩ arahota ku understand case yaku mũno, egwĩtagwo rĩrĩ, egwĩtagwo Mathambũrũ. Martha. Ĩĩ, Mathambũrũ nĩ ũmũĩ. Ĩĩ, thank you mũno makĩria Mathambũrũ. Na nĩ njũĩ nĩ tuma twarie. Oh yeah, ĩĩ, nĩ ndona nginya hena ga video mwaririe. I think leo nimeshinda Kieni kwa kina Kieni Finest. She was so happy to see us. Ũngĩ nĩ ngwĩciria mokĩte mathiko. Ĩĩ, andũ a TikTok nĩ mokĩte. Okay, andũ a TikTok nĩ mathire mathiko. Andũ arĩa othe mwathire mathiko, andũ a TikTok, may God bless you so much. Thank you mũno makĩria Amos, nĩ watũma kĩndũ. Thank you mũno Rachel, nĩ watũma kĩndũ. Thank you mũno Joyce, nĩ watũma kĩndũ. Thank you so much Leah, nĩ watũma kĩndũ. Thank you Rebecca, nĩ watũma kĩndũ. May God bless you so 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 much. Thank you so much. Thank you mũno Ann, nĩ watũma kĩndũ. God bless you so much nĩ gĩatũkinyĩra. Asanteni sana. Gũtirĩ kĩndũ tangĩtũma, na Ngai witũ nĩ egũkũrathima mũno. Can I buy that bike, please? Nĩ ndiakwĩra he mũndũ. Ĩĩ. Thank you. Nĩ ngũmenyaga he mũndũ. Thank you mũno makĩria Jane Kariuki. Ũka inbox, no ũke inbox yakwa kana inbox ya Winnie. Oh, fine. Ũka inbox yakwa Jane, ũka inbox yakwa, tondũ Winnie wamwarĩria inbox ndarĩ ona. Winnie actually no ũmũhũrĩire. So I think still no ũmũhũrĩre nĩgetha ũmwĩre nĩwe waiga nĩ ũkũgũra bike, handũ ha gũthiĩ inbox. But or of course no ũmũhũrĩre na WhatsApp call, ĩtiguo? Direct call ndĩrahota kuoya. Nĩ ũrahota kuoya direct call? Kũgweka ndũrĩ Kenya, no ũhũre WhatsApp call na kana rĩngĩ ũhũre na kandi. Ũngĩhota kũhũra na kandi, nĩ ĩgũkorwo ĩkĩmũkinyĩra. Nĩ njũĩ nĩ egwĩka atĩ na he ũndũ ũmwe niĩ njũĩ na ngwaria. Pastor Samuel, thank you. Ona niĩ ndĩ ndagĩtarĩ maigĩte, ndagĩtarĩ maigĩte ndikaigua na matũ, na rĩu nĩ njiguaga. Nĩ kuona niĩ ndirĩ na nganja. By the way, Pastor Mwaura erĩtwo ndakaigua rĩngĩ, no ũmũthĩ ũyũ nĩ aiguaga. Pastor Mwaura, nĩkĩ kĩagwa? Yakua. Oh, pole, nĩ kuburi. Haya, koguo rĩ, angĩkorwo Pastor Mwaura erĩtwo ndaiguaga, Winnie, no ndakaigua, na ũmũthĩ ũyũ nĩ araigua, no agĩtĩkio nawe nĩ ũkuona. Nĩ nguona onani. That is it. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta warĩirio nĩ mũndũ werĩtwo ndakaigua na nĩ aiguaga. Rĩu we no ũmake nĩ kwĩrwo atĩ ndũkona? Ndingĩmaka rĩ. That is it. Na nĩ njũĩ ona no egũkũhũrĩra thimũ na mũhoe nake, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ manene. Nĩguo? Amen. Ĩĩ. Ũndũ ũrĩa tũkuga nĩ atĩ Ngai egocithagia agĩka wega na agĩka atĩa? Gĩka ũru. Na agĩka ũru. Koguo ũndũ-inĩ o wothe ũrĩa ũragerera, onawe mwĩroreri ũratwĩrorera, Ngai aroheo ũgoci. Ĩĩ, tondũ harĩ ũndũ Ngai ekaga nĩgetha onekane. Na nĩ njũĩ ũndũ-inĩ ũyũ wothe harĩ ũndũ andũ mekwĩruta, tondũ Winnie nĩ arona. By the way, Winnie, ũguo, let me tell you, we shall come to testify here very soon. So God bless you so much. Thank you kũrĩ arĩa othe ma support Winnie na arĩa marathiĩ na mbere na kũmũikĩria kĩndũ. Mũthiĩ na mbere na kũmũikĩria kĩndũ. Thank you kũrĩ we Jane Kariuki Waiga, nĩ ũkũmũgũrĩra bike mwana wake. God bless you so much, na mũgĩthiĩ na mbere nĩgetha ahote kuona mbeca cia ndawa na cia mahũthĩro na maũndũ marĩa mangĩ, agĩthiĩ na mbere na kũhona, tondũ nĩ ekũhingũka maitho very, very soon. Na wona hingũka rĩu, maũndũ make mothe makorwo me mega. God bless you so much. Mũgĩe na mahinda. Winnie, ũkwenda kũmera atĩa kĩo kĩa mũico? Ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ, wa mbere, ndĩna ngatho kũrĩ Ngai, tondũ ũrĩa ndokire tiguo hana ũmũthĩ. Again, nĩ ndĩna improvements na no ndĩrathiĩ na mbere, ndigĩtie hanini mũno, na nĩ njũĩ Ngai nĩ akũningĩra kĩama nduĩke wa kuona clearly ũrĩa ndonaga tene. Njoke njuge, mũthikĩrĩria wa Barũthi wa Thayũ TV, mũndũ wothe wani support kana ũrĩa ũrani support financially and through prayers, may God bless you. Amen. Ngai aromũrathima na arokĩrĩrĩria kũmwĩka wega. Amen. Ti Wow, thank you so much. Tuma haha tũĩ Winnie ndorĩte maitho. Ĩĩ, Winnie ndorĩte maitho. Ũguo nĩguo twandikĩrĩa na Winnie nĩ arona. Ũguo nĩguo twandikĩrĩa hwainĩ wa ũmũthĩ. God bless you so much. Mũgĩe na mahinda mega. Nĩ ndĩmwendete mũno makĩria, na nĩ ndeka ũrĩa aingĩ anyu mangĩendire gũka haha nĩgetha muone Winnie, mũmenye e sawa. Na ũyũ nĩwe Kieni Finest. Very soon nĩ aracokereria harĩa TikTok akĩonaga comment cianyu wega. Ĩĩ, kana tiguo? Nĩguo. Ĩĩ, nona nĩ ndĩkwĩra ndiũka haha ngwĩre ũthomere comments, no ũrĩcithomera. Ĩĩ. Mere ndĩroka kũmera mauge tap tap. Bas, anakuja. Ĩĩ, ũkaũka ũkĩina rwĩmbo rũrĩa rugaga atĩ nĩ tũracoka rĩngĩ na hinya mũnene, woi woi, sawa sawa. Sasa. Tunarudi very soon, na ti very soon, hata inaweza kuwa kesho. Okay, haha tuingire TikTok nake, tuingire live. Kwanza niĩ ngũkena tondũ tũkaingĩra live nawe TikTok rĩa mbere, tũke twĩre andũ Kieni Finest rĩu nĩwe ũyũ, maũndũ mothe nĩ mega, anyite thimũ athome comment cianyu hapa hapa. Mimi nawaambia, sawa sawa, ũcio nĩguo wĩtĩkio tũ cooperate through, na Ngai nĩ mwĩhokeku. Mũgĩe na mahinda mega. Ngai amũrathime mũno makĩria. Thank you nĩ gũ support Winnie, na thank you ona nĩ kũririkana mũrata ũyũ witũ, na nĩ twamenya rĩu ũrĩa hana na maũndũ mothe nĩ mega. How much is a bicycle in Kenya? Okay, ũcio nĩ Blessed Wachera. Blessed Wachera, no ũke inbox ya Winnie kana inbox yakwa, na nĩ njũĩ nĩ tũgũcokeria kĩũria kĩu. Tũkweria kũrora mwana wa mĩaka 5 na mũithikiri ũrĩkũ ũngĩkorwo wĩ mwega nake, na nĩ tũgũkwĩra ũhoro wa bei. Thaa ici tũtikwenda kũgweta tũ ndingĩririkana ndagũrĩte mbeca cigana ngũrĩra wakwa, koguo ndikwenda kuga hĩtie. Koguo tũkũrora, sawa sawa. Ĩni, no kĩrathimo mũno makĩria. Blessed Wachera, Phyllis, geithĩka mũno makĩria. Asante sana, bye bye. Mũgĩe na mahinda mega, mũgĩe na ũtukũ mwega, rũcinĩ rwega. Winie sawa. Tũracoka rĩngĩ. Thank Kieni you. Finest harĩa TikTok, mũmũrũmĩrĩre tondũ nĩ aracoka, na mwaingĩra ithuĩ na video ĩkĩrĩte kũu Kieni Finest, mũcimwarie muoyo nĩgetha mũmuone hau soon e live akĩmwanĩria Kieni Finest ũrĩa ũrorĩte maitho. Ĩ, ũmere ta Judas, ĩ, mũrĩega andũ a Ngai, na nĩ mũraiguĩte nĩ ndakua, no rĩu nĩ niĩ ũyũ. Ĩ, rĩu nani ũkameraga atĩrĩrĩ, mũrĩega andũ a Ngai, nĩ niĩ ũyũ ndĩrorĩte maitho, no rĩu nĩ ndĩramuona. Wanyita ũhoro ũcio? Ĩrĩ, God bless you so much. Asante sana, bye bye. Bye bye.